Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana
tukayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ
gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna wega wa Ngai, ngakenio nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa ũnyendete, na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra maũndũ-inĩ mothe. Ngagoca Ngai nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Watinda atĩa kũrĩa we watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ tũthurĩte na agatwamũra,
na Ngai ũtũteithĩtie agatukinyeria ihinda rĩrĩ, tukagĩa na ihinda rĩega rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tukagĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩtĩkia Ngai na gweterera Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno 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 na gwĩke wega. Tutanaingĩra ũtungata-inĩ o wothe kana ũrutani-inĩ o wothe wa kiugo kĩa Ngai, tondũ tũrĩ o harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega no tugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, twamba twetana igũrũ na twathaitha Ngai na twetĩkia hamwe. Ũguo rekei tũhoe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia we nĩwe ũhoti wakwa na nĩwe hinya wakwa. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, Jehova ona ciana nyinyi, arĩa ũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ũgatũgomithania hwaĩ-inĩ mwega nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩnenehie kũna. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũgarũranagia mathaa na mahinda. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgomanĩte nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩye na tũgũkumie mũno. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkũnenehia we mũthĩnjĩri mwega, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũtũra tũkwambararĩtie. Tũtuĩte matua mega tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga we, tũtikũhoya Ngai cia mĩhianano na tũtikũhoya Ngai nyeni. Tũgũtũra tũgũtũgĩrĩtie mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ũtungata ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ithuĩ tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, ithuĩ tũtingĩanĩrĩra ũtatũhete mĩhũmũ ya kwanĩrĩra, tũtingĩhota kũhaicia kayũ gaitũ ũtatũhaicĩtie Jehova, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha o tuge tu wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tuge tu wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na tuge tu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga we ũtũraga muoyo o ta ũrĩa we ũtũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga harĩ we mũthĩnjĩri mwega, tũgĩkũria wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ũtũthomithie maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkwenda tũtaũkwo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene, ona nĩwe mwarimũ witũ mũnene. Nĩ meciria-inĩ maku arutaga ndũmĩrĩri iria tũkinyagĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwambanĩrĩria nawe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, arĩa othe Jehova mũthamaki wa thamaki mahonokete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa mekũhonoka thutha ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa ũthurĩte na ũkamũra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Suleimani Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ Musayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba
arie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesũ nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesũ nĩ agacoka gũkũ thĩ no kũruta cira na kĩhoto.
mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Tuanirwe no ndiri munene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũigua tha na nĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na nĩ Ngai ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twamũhoya nĩehokekaga. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru. Na ihinda rĩakinya rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkanyitanĩra mũno na tũkahoya mũno na tũgetĩkia Ngai mũno na maũndũ manene Ngai witũ agatwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ kũrĩa watinda na maũndũ matiganĩte, amba ũhũmũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ witũ. Na angĩkorwo nĩ umagarire na ndũnona kĩndũ na ndũnahingĩrio bata ũrĩa ũkwendaga, rũciũ ririkana rũrĩ oho na Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe.
Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa kanyama na ndũnona mbeca cia kũrĩa kanyama na wĩna tũthũkũma hau na gakima ta tũkarange wega na ũigue ũiganĩire, kanyama kau ko mũthĩ nĩ kangĩa gũthũkĩra, ka rũciũ nĩko gatagagũthũkĩra, nĩkĩo ũimirwo, tondũ Ngai ekaga maũndũ mothe na mũbango. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa tũnyanya na tũnyanya tũu rĩ ndũnona mbeca cia kũgũra, wakaranga tũrigũ tũtheri hau tũtarĩ nyanya, tũtarĩ kĩtiga kũmaka. Nyanya icio nĩ nyonire ciuma na kĩgunyũ, na ti wega mũndũ wa Ngai kũrĩa nyanya ciĩ na kĩgunyũ. Cia rũciũ kĩrĩa rĩ cigakorwo ciĩ fresh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo kwendaga kũrĩa gakima na tũthũkũma na nĩ waga tũthũkũma, ndũkaigue wĩna thĩna wakorwo wĩna karia tekĩra ngirathi ũrĩe no nyue, ũrĩe gakima na karia. Tũthũkũma tũu tũtiuma twega, tuma na ome, tuma na tũgunyũ na tũtambi tũru mũno tũngĩgũthũkĩra. Ũguo rũciũ maũndũ macio mothe to ũgagĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũkwendaga kũnyua karia na ndũnahota tondũ ũnona 50 ya kũgũra iria kana ciringi 20 cia kũgũra karia nuthu, ta thinyũ ga chocolate kana tũmacani, iria rĩu rĩo mũthĩ rĩu wagire rĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ mũrimũ wa iria. Ũguo nĩkĩo gĩtĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amenya ũyũ wathi kũgũra iria haha na rĩrĩ rĩo mũthĩ kaĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ iria, kende mũime mbeca athiĩ anyue gaturungi. Bwana asifiwe sana. Anyua gaturungi ekomere, karia kau gatigithũkanio nako. Ũguo gũtinaga kwagĩra atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ, ndũnaga kũnyua karia kau atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ndũnaga kanyama kau atĩ tondũ Ngai ti mwĩhokeku igũrũ rĩaku na nĩguo gũkamicĩte. Kau nĩ karĩa kena mũrimũ mũru wa nyama. Ũguo nĩkĩo ũtigithũkanĩrio nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩkĩo akũhotanĩire. Kĩu ũigĩrĩire metha-inĩ ũkĩrĩa rĩ nĩkĩo kiuma gĩaku, na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ aranjĩra gũthiĩte gũkomba ngũkũ yaki, ndutige kũmaka. Wakorwo wĩna ageni rĩ na wĩna tũboco hau rĩ na tũnyeni rĩ, ndũreke marĩa tatigakwĩnogia na ageni atĩ no nginya ũthiĩ ũmakombere nyama, ũmakombere mĩgate. Tiga kĩrĩa ũrarĩa reke andũ marĩe na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na ndũnahinga ũmũthĩ, ririkana kĩrathimo gĩaku nĩ gĩathagathagwo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga endwa a Ngai amaheagwo na rĩrĩa makomete. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũkũririkana na nĩegũkũhotanĩra. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na gũtinakinyanĩra, ĩtĩkia Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkaingĩre na mang'ũrĩ kana na marakara, tondũ irathimo ingĩra ũkenete. Bwana asifiwe sana, tondũ wĩ muoyo. Nona ndagĩka-inĩ ici ũranegena nĩ kwaga iria. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranegena nĩ kwaga ndawa cia kũmeria, tondũ ameragia ndawa nĩgetha ahote kũhuhia, nĩgetha one toro. We nĩ iria rĩrakũmakia, we nĩ mboco irakũmakia, we nĩ kanyama karakũmakia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ nake wĩna iria, wĩna nyama icio, no ndaracirĩa ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ mothe, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na tareke nginya na kũhihia gwaku gũkorwo nĩ Ngai, tareke nginya na gwĩciria gwaku gũkorwo nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũiru mũingĩ mũno nawe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũguo ũikaraga. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũcindana nawe, nawe haha nĩ kũnegenera ũranegenera Ngai. Atĩ niĩ nyendaga gũcindana na Gĩthiro wa Nding'ũri, nyendaga gũcindana na Rachel wa Kuria. Aca, relax. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ndĩ, nĩgetha tũhote kũhoya hamwe, tũhote gũtwarana hamwe, na tũhote gwĩtĩkia Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Tarĩu nani kuma na ũndũ ngwendaga na rĩngĩ ndũnahinga. Ti kuga atĩ ndikũhunjia, na ti kuga njikare haha ndakarĩire Ngai. Aca, nĩ hunjie ngenete, ngĩmenyaga Ngai ti kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ niĩ.
Ngai witũ ti gũthũra thũire, Ngai witũ nĩ kũnyenda anyendete. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra irio ici tũrĩaga, gũkĩra maĩ maya tũnyuaga. Mwathani arogocwo. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra nguo ici twĩhumbaga. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Ũkĩmenyaga we kwanja rĩu ũranegena na ũroiga ndũrĩ kĩndũ na nĩ wona bundles cia kũhota kũingĩra online ũigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo we wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wona bundles cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, niĩ ndirĩ mũthĩni, na roho wa thĩna twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetigithũkania na roho wothe wa mathirĩ, roho wothe wa mathĩna, na roho wothe ũtũcokagia na thutha wa ihumo citũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kĩhumo gĩaku no gĩkorwo nĩ gĩgwĩtagia na mathĩna, nĩ gĩgwĩtagia na mathirĩ, nĩ gĩgwĩtagia na maũndũ matiganĩte. Tũticoka na thutha. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Na tũgũtigĩrĩra kana tũgatigĩrĩra nĩ tuona Jesũ Kristo, nĩ twatũrania nake, nĩ twaikarania nake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtikũruta wĩra na ũhinga ta athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda macio. Ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie, na twarĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tũmerere ũrĩa Ngai witũ mwĩhokeku na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ waiganĩra rĩu na nĩ watiga kũrĩra, nĩ watiga kũmaka, nĩ watiga kũinaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ĩrĩa uma nayo, tondũ andũ a biacara nĩ makoragwo na target. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ya biacara yaku. Ũmũthĩ ngũinũkia 5,000 na wainũkia 4, korwo nĩ ũkinyirie 5 nĩcio ikwendaga kũgĩrwo nĩ mĩitũ. Ngai akũgitĩra. 4 itiyagwo no 5 nĩ ingĩũkire kũiywo. Ngai akũgitĩra, akũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩu ũinũkirie ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue ũkĩmaka, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya makagaga nginya toro, atĩ tondũ ndanarĩa nyama, ndananyua iria, ndaneka atĩa, ndanahingia ũrĩa ekwendaga, ndiri ũrĩa oima nayo ndĩnaingĩrana, tiga kũmaka. Ndũkagĩe na meciria moru kana ũgĩe na meciria mathũku. Wahota gwĩkora nĩ ũgerire ngero, ona no wage kũgera mũndũ ngero, wĩgere ngero, ũtũme Roho Mũtheru wa Ngai oime thĩinĩ waku nĩ tondũ wa gũtangĩka kũu ũratangĩka. Ũguo tiga kwĩgera ngero, gwĩtigithũkania na Ngai nĩ ũndũ wa meciria ma mwĩyendo, meciria ma kwĩnyarara, meciria ma kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Meciria maingĩ ma macindano. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ gũkorwo na meciria ma macindano, atĩ nĩ ngũgĩa na kĩna gĩkĩ ngĩreng'ania. Aca, Mwathani arogocwo. Kĩu wĩnakĩo iganĩra nĩ Ngai, na njĩra ya kinyĩrĩra ya kũhingũka, ihinda rĩaku rĩa kinyĩrĩra njĩra kũhingũka no ĩkũhingũka na ndũkaigue wĩna thĩna. Bata nĩ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ndĩna cira mũingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Mwathani arogocwo. Na ndĩroigire tũtikũrĩkĩrĩria biũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩraga kana wandĩkire message njĩra ndiretĩkĩtie ũhoro ũcio ũratũheaga wa kanitha wa Perigamo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ona ndĩreciragia nĩ maũndũ ma gwethererwo, tondũ niĩ ndi ndathoma hau ngaigua atĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene kũrĩa kĩrĩ na kũrĩa kĩigĩtwo. Na anyandĩkĩra message njĩra ũndũ ũcio nĩ wangia mũno meciria. Ndĩreciragia nĩ ũrĩa hunjia maragia. Ndamũroga akorererwo ũguo kĩhũthia no kĩira no kĩnyarara, tondũ kũu nĩ kũnyarara. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ akũhe matũ ma kũigua nĩ ũkũigua, na Ngai witũ angĩtũteithia atwĩhokere Roho wake Mũtheru, egũtũthomithia na tũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa mahithĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na mũndũ ahithaga maũndũ marĩa mega akĩgeria kweheria nginya riri wa Ngai kanitha-inĩ.
nikio gitumaga wone udini urituhiire andu muno tondu udini ni protocol ya mundu yenda gwehuthirwo na nikio gitumaga wone udini ukinyarira andu meciria na mundu aritie akoiga uhoro wa udini uria wa ma ni aritie wega ni uhoro wa kumenyerera ciana cia ndigwa atumia ndigwa mwathani arogocwo muno uguo uhoro wa Perigamo no urarituhira andu na no urathie andu makiucokagia na Ngai witu ni mwihokeku na nigenetio ni Ngai ni tondu uria tutwarithitie na ibuku ria kuguririo muririkane ni tuthomete ibuku ria Daniel riothe ni tuthomete ibuku ria Esther riothe na Ngai witu ni atuhotanĩire na Ngai witu ni atunyitĩrĩire na kuri undu tuthomete na tukanyita uhoro uria turabatara kumenya ni uhoro wa ihinda riria turi na mahinda maria turatura uguo ni wega kugia na ugi wa ibuku ria kuguririo na tugie na ugi wa ibuku ria anabii mabuku ma anabii aria a Ngai atene na tugie na ugi wa ibuku ria Danieli wona twagia na ugi wa mabuku macio ni tukuhota gutaukwo ni ciathi na mahinda na tuhote gwitigira Ngai muno na kwinyihiria Ngai muno na tuikare tumenyereire uge wa Ngai na mathani ma Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari tugi muingi ni hari oraini imwe tungwenda gucokera ni tondu wa kiuria very genuine na nigenaga ni andu aria moragia ciuria genuine ni tukuranaga ukamenya ucio ri no roho tu ohinga uyu ri no kuria tuurie uyu ri ni gutumwo uyu ri ni kinyururi no ndukanamake tondu andu acio the me muoyo na ni makwirirwo mutharabaini Bwana asifiwe sana tareke thome tu o kamuraini ga 13 na ka 14 nigetha we utaiguite wega uigue ona tareke gucokerera ga 12 Bwana asifiwe sana na no guthoma tu guthoma na twitheinie wa kuguririo igiri kamuraini ga 12 nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri Bwana asifiwe sana mwandikire uguo ni kwandikirwo arandikirwo akerwo atiri ni njui kuu utoire o kuu gite gia Saitani ni njui kuu utoire o kuu gite gia Saitani kia unene na gite giki gia Saitani kia unene ri gikuo makanitha-ini matiganite na nĩguo gĩtũma wone mĩkĩre ya maũndũ ya andũ ĩtofauti tondu gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu nĩ kĩa daimono nĩ gĩa Saitani gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu rĩ ti kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona arĩ kanitha gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũhunjia rĩ daimono nĩcio ikoragwo ciambĩte gũikarĩra mbere no ugakoraga andũ matirataũkwo na matiramenya ugakoraga andũ matiraringĩrĩrio mũno ũhoro wa kwĩrira mehia na matiraringĩrĩrio na matirathomithio ũhoro wa ũthingu na ũtheru marathomithio o ũhoro wa development mwathani arogocwo kĩrĩa gĩthomithanagio mũno ũthamaki-inĩ wa andũ mane development nigetha kanitha wanyu ũkorwo wĩ igũrũ gũkĩra makanitha marĩa mangĩ no mũtikoragwo mũigũrũ kĩroho na mũtikoragwo mũigũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũtirĩ andũ mũingĩragia Jerusalemu nĩ kũrutũrũra mũrutũrũraga Ngai witũ nĩ atũteithie mũno ngwĩciria mũrũ ithe witũ nĩ ũranyita na nĩ ũraiganĩra ũguo nĩguo kiugo kĩroiga Bwana asifiwe sana na andũ nĩ mokĩte na makemenya na magetaũkwo na makamenya ti itherũ niĩ ndũrĩte Perigamo na Perigamo ĩno ndĩrĩ thĩna ona ũngĩthiĩ kũrutwo mahiga marĩa marutagwo andũ mĩgongo tondũ nĩ kĩgongona kĩao nĩ branch ciao nikio gĩtũmaga wone mũndũ ndũkũigua thĩna mũndũ ndekũigua thĩna kanitha-inĩ no nĩ arathiĩ ũgo-inĩ nĩ department ĩmwe yao tondu kuria kwao kuria monaga tari kuo huri ni kuo gite gia Saitani kiri tu agent twa ngoma na tu twina kuu mahuti-ini na kuu giko-ini Bwana asifiwe sana
ukona ni watumwo kuo uthi ukaragũrĩrwo na ũgekĩrwo maũndũ moru mogo na ũragũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo nĩ wega kũmenya gĩtĩ gĩa Saitani kũu nĩkuo kĩrĩ, na ti niĩ nyandĩkĩte. Korwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩirwo kwamba rĩa nding'ũri ingĩtwarithĩtio ngakinya, no rĩandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Ngai, na ta ũrĩa Timotheo atarĩirie akoiga atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ona rĩrĩa na ithuĩ tũrathoma tũkagĩa na kĩguni na ũgatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ witũ, na ũgatũkuhĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũgatũma tũmenye njĩra cia Ngai na tũtaũkwo nĩ Ngai. Ũguo ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Johana, akĩguũrĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana, akĩguũrĩrio ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ, na akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, nake akĩrwo andĩka. Na andĩka ũhoro ũyũ gĩtũkinyĩra ũmũthĩ, na nĩguo tũrathoma tondũ wekĩrĩtwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yake. Mwathani witũ arogocwo mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa. Ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũũraga. Antipa mũndũ wa Ngai, ũyũ woragĩirwo kwanyu kũu Saitani atũũraga. Ikuũ nĩ nyingĩ ariũ na aarĩ ithe witũ, iria andũ a Ngai makuĩte. Ndĩrakwĩrire Antipa nĩ moragĩtwo. Tareke tũtue Antipa nĩ ahunjia arĩa mekuo. Ũrore nĩ ndini cigana ciũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Nĩ makanitha maigana kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ kĩũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Ũkaigua kanitha nĩ woraga ahunjia ta 6, nĩ woraga ahunjia 7, nĩ woraga ahunjia 10, nĩ woraga ahunjia 20 within 1 year. Na road accident. Bwana asifiwe sana. Na mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ sacrifice cia gĩtĩ gĩa Saitani kũrĩa kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ maroho na nĩ magongona ma ndaimono, tondũ gĩtĩ gĩa Saitani nĩkĩo gĩkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa, na nĩkĩo gĩthamakaga, na gĩtĩ gĩa Saitani kĩnyuaga thakame. Gĩtĩ kĩa Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo nĩ gũtheria etheragia, na nĩ kwamũra yamũraga, na etheragia ethambagia na ĩgatheria biũ, nĩ ĩrutaga wĩra wega. Na yaitĩkire rita rĩrĩ ya ndaimono ya andũ ĩtũũraga ĩitĩkaga. Ũguo ũigue na ũnyite ũrĩa roho arera makanitha, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ, na we nĩwe kanitha ũrĩa Ngai ehokeire wĩra wake. Na we no ngarari na ngucanio, na tondũ ũguo nĩguo hana rĩ, wendaga ngarari na ngucanio rĩ, na ũiguĩke tu nĩ ũraria rĩ, nĩgetha ũhingie kiugo kĩa Mũgĩkũyũ atĩ kanua ke mata gatiagaga wakuga nĩ thĩna waku na kanua ke mata. Ithuĩ gaitũ kena mata na kena ciugo cia kĩguni ciĩna ũguni thĩinĩ witũ, iria tũkwaria iteithie ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũgocithie Ngai. Korwo ũrĩa tũrũmagĩrĩra thimo cia Mũgĩkũyũ nĩguo tũrũmagĩrĩra maathani 10 ma Ngai, ariũ na aarĩ ithe witũ tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. No nĩ twĩkĩrĩire Ũgĩkũyũ na ũndũire gũkĩra ũndũire wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arogũteithia na agũkũre na akũrute maũndũ-inĩ macio, agũthambie na agũtherie na agũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũcio nĩ mwega, na nĩ ndakwĩrire tondũ ũhoro ũrĩa kana ciũria iria ikoretwo ciĩ nyingĩ nĩ ũrĩa andũ makuithĩtie ahunjia, ũrĩa atumia matigĩtwo marĩ andigũ ahunjia, na ũrĩa andũ na ũrĩa mathinĩkanĩtio, na ũrĩa matanyitagwo ta mararĩ atumia a atungatĩri, makaigatwo nyũmba ciao iria athuri ao marahetwo, makerwo rĩu kũrĩ wanjĩrire wĩ itũũra rĩa Naikuru erirwo product yao nĩ yathira, product ĩrĩa ĩrarĩ yao nĩ yathira. Ũguo mũthuri nĩ ũrarĩ product yao, mũtumia nĩ product ya ithe na nyina acoke kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, na maroiga nĩ Ngai wa igũrũ tũratungata, no nĩ Ngai ũngĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ tha, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ ũtugi, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ anyitagĩrĩra ngoro ĩbacanĩte. To mwaheire rũgano ngĩmaka atĩ aingatirwo mũthuri we athikwo ũmũthĩ, magĩgĩtigwo kamĩtĩ,
matigo kamete makibunja kamete kiugare kia gicokera ucio agithinekanio kuria hikite agicoka gucoka kanitha akorire gwi kuburi igiri nyomba cia kanitha we kanitha wa Perigamo ni muritu to ni kuo gitigia Saitani kiri na ningiguite maundu maingi na ngagoca Ngai muno na Ngai witu ni atuhete roho wa umenyo na agatuhe roho wa ugi gatagati-ini ga giti giki kiri gia Saitani kiri Perigamo ni kiri mawatho momu muno kiri mawatho maritu giti gia Saitani no monekaga ta me mahuthu na nikio gitumaga wone ona hunjia tari gwakwa no ndute watho njuge tungatiri othe merungu rwakwa tigonie na tungatiri rangi gutiri mundu urigiaga ciana kana mundu urigiaga mutumia kana mundu urigiaga muthuri ucio ni watho wa mundu ucio ni watho wa mundu na ndabatie gukomakio na hanini tondu watho wa Ngai kuma kiambiriria riria thi yombirwo mwathani arogocwo ni muthuri atige ithe na mutumia uyu atige ithe na nyina matuike kindu kimwe Ngai witu ni mwihokeku uguo macio ni mawatho ma udini to twana no tuciare tuingi tu Perigamo na guku nja Ngai witu arotuteithia na tuike wega mwathani arogocwo muno kuru Saitani aturaga twiciragia ni Ngai wikuo no ti Ngai wikuo twiciragia ni hinya wa Ngai wikuo no ti hinya wa Ngai wikuo na ni kuragiirwo airitu aingi ni kuragiirwo anake aingi na gukoragirwo twana tuingi no gakoraga kiria muno kiracaria kiria muno kiracario ni gakenge karia ge thiini waku kiria kiambaga kuragwo thiini wa mundu thiini wa kuria gite gia Saitani kiri ni kiheo kiria hetwo ni Ngai nikio gikoragwo gigicario nigetha kininwo nikio gikoragwo gigiethwo nigetha kiharaganio mwathani witu arogocwo muno nikio gikoragwo gigicario nigetha kininwo kieherio gitigatungate Ngai na nikio kuona Herode ndaiguire toro amenya Jesu Kristo ni muciari akimenya gucaria gakenge gaka na tondu ndienda gutuika ndina favor kana ndina ubaguzi kana ndina ukabira nguragithie tukenge tutu tuothe tuciaritwo ihinda riri na no amenya macio no magongona magite kia Perigamo gia Saitani magongona ma thakame na magongona ma thakame maitagwo kana marutikaga gukigeria kuninwo mbeu ya Ngai na nikio kuona ona hindi ya Musa ni ageririe kuninwo mbeu ya Ngai igiethwo mwathani arogocwo nowe uhithitwo ni Ngai no ririkane uturite Perigamo na urereirwo Perigamo ugakagimarira kuu na maundu mothe maku wikiire kuu no Ngai agakuhonokia uguo ni ithanji-ini ria muthemba fulani urahithitwo mwathani arogocwo uguo ni ihonokero-ini umiriirwo ni muraika wa Ngai agakwira thama itikira guthama tondu Herode ni aracaria gakenge akorage ugathama guku ugathi guku ugathiniko nginya riu uguo kinyanire ukahota kurugama na kurugamia kigongona kia Ngai no koiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na atuhonokie. Watho wa udini kana watho wa makanitha ni tuwikagirira muno gukira uria twikagirira mathani 10 ma Ngai. Mathani ma Ngai 10 ni ndemoinaga na ngamoina biu no nijagaga kuna watho warithia thijiri Ngai na andu aria angi na watho wa mundu wina muri na thakame nijagaga kuuna. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira tondu uhoro ucio ni uhoro mwega na ni uhoro ukoretwo ukinenehera ngoro cia andu aingi na andu magagitaukwo na magakimenya muno. Ngai uria uthuranaga, Ngai uria wamuranaga, Ngai uria uteithagia no gitagira kiria gigiake niwe utumite ukorwo wi hau uri. Uguo nawe uririkane hari karuthanji-ini ugereire, uririkane hari kamuharati-ini hari karugendo gathietwo githamio. Bwana asifiwe sana ni tondu wa kiria githiini waku. Ngai ni arwagirira kiugo giake, Ngai ni arwagirira uthingu ni tondu ni muthingu.
Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio na nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũratũũra. Na ndakwĩrire haha ũhoro nĩ mũingĩ na ngĩkwĩra ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra haha niho aririe ũhoro wa maitho make nĩkĩmonire. Na umenye nĩ chapter kĩno tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũringithĩtio iringi ndũretaũkwo na ndũremenya, ũkonio maũndũ maingĩ no rĩrĩa wahingũka ũkaria. Nĩho oigire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira biũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa rĩtheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, Bwana asifiwe sana, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũira wa maitho make, rĩu nĩo hĩga nĩahingũka maitho na akĩona haiya maũndũ marĩa nguonaga rĩ, ngũmonaga igũrũ rĩerũ, ngũmonaga thĩ njerũ, nguonaga maũndũ mageni. Mwathani arogocwo. Akĩruta ũira akiuga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Maitho maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, matũ maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, tũtigaikare ta andũ mateiguĩte, tũtikaikare ta andũ maringithĩtio kĩgunyĩ, na tũtigaikare ta andũ maringithĩtio iringi, andũ matareigua na mataremenya. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Petro, mahinda marĩa onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama gĩkĩharũrũkio kĩna indo cia mĩthemba yothe. Akĩrwo brother, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, ũkĩra. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ nĩũĩ mĩaka yakwa, ndũrĩte kĩgongona-inĩ, ndũrĩte kiugo-inĩ, na niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro kana kĩndũ gĩ thahu tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo. No kĩndũ Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, kĩndũ Ngai ũyũ atheretie nĩ atheretie. Ngai witũ nĩ egũgũtheria na Ngai witũ nĩ egũtheria na nĩ ekũnyamũra. To ũkorwo ndĩrarĩ mũgiro maitho-inĩ maku, to ũkorwo ndĩrarĩ kĩndũ gĩa kĩmene, kĩndũ kĩa kũmeneka maitho-inĩ maku, no angĩkorwo nĩ Ngai ũtheretie nĩ atheretie. To ũkorwo warĩ kĩndũ gĩa gũthũrwo na kĩndũ gĩtangĩtĩkana, warĩ mũndũ wa ngũĩ, no Ngai nĩ akwamũrire na agĩgũtheria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, mũgate ũrĩa ũkuĩte rĩ, tiga kuona ũkuĩtwo nĩ ng'ania, waririkana ũrĩa arekaga ira rĩ, tiga kuona ta wĩ mwĩhia, ta wĩ mũgandu, tondũ nĩ ng'ania ũraria, kana nĩ ng'ania ũrehete mũgate ũyũ, nĩ ng'ania ũkuĩte kiugo gĩkĩ. Githĩ ndũkuona nĩ mistake mũndũ ũgwĩtwo Paulo, athambio na atherio rĩ, na tiga gũtuo mũndũ mũthahu rĩ, ona amba kũingĩra Jerusalemu kũhunjia andũ mambire kũmũrĩra. Ona nĩ arutwo marutĩire arutwo arĩa ngĩire makĩma nĩ aheanire ũhoro wa Ngai oro wega atekũhĩtia, nĩguo maandĩko moigaga. Ũcio nĩ ũira ũkĩrutĩrwo nĩ andũ, aheanire ũhoro wa Kristo wega atekũhĩtia. Hau nĩ ona nĩho hanganagia na akanjũraga mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ ndũ marona mũndũ mũragani wa ira, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Ona ithuĩ no tũrĩrutĩrwo ũira, nĩ aheanire ũhoro wa Ngai wega atekũhĩtia. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa andũ a Ngai marutĩte na marĩa marĩ namo, nĩ tondũ wa kuohorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Perigamo. Nĩ gũikara ũraikaraga ta ũringithĩtio iringi. Rĩu nĩ hĩndĩ ũraruta ũira na kuohoka kũndũ kũu, nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra wĩra wa Kristo, nĩgetha ũhote kũhunjia Jesu Kristo. Thahu ũcio thengetio thĩinĩ waku tondũ wa mĩaka mĩingĩ akĩrĩ wa gũciarwo naguo, ũgathiĩ ũkaiyũkĩrio kũu, ũkarathimĩrwo kũu, ũkaciarĩra kũu, ũkahikanĩria kũu, maũndũ maku mothe me kũu. Ũguo na gũcenjerio Ngai ĩno, ũririkane nĩ tondũ yagĩire na mbara itũra rĩa Athene na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkai mũigue mũndũ ũrahunjia ũhoro wa Ngai cia mũũkano,
amuririe kigongona iki ni kia Ngai iriku. Bwana asifiwe sana. Na akirumwo akirwo tutu ni tunitha turia turambiriria na haha, akirumwo muno na Ngai witu akimugitira na akimuhotanira maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime ariu na ithe witu, tondu ni tuthiite wega na tugathi tugithomaga uria Ngai witu arenda na uria Ngai witu atuhotanire naguo. Na nitukenete ni tondu ndirenda twicirie thiini riu wa kamuraini ka 18 gucokagia ciuria icio na ngacokerera mundu ucio mandikwo ringi nigetha aiganire na tutingigicenjia kirikaniro. Ngwiciria na kianyu hihi noguo kiroiga, na ngwiciria kamuraini ga 12 na 13 kunjiraga macio ni maundu ma kuongerera. Tutingiongerera kana turutarute giki kiugo, tungiongerera no kurutarutwo. Kurio mandiko mangi mariti horo wa kurutaruta, urio kurutarutwo muti-ini wa muoyo wongongererwo matuhuhu na gutiri kairia kai kana gakuriro gatiga gathengio watho-ini. Uguo niguo muru wa ithe witu Mathayo aratwira. Mwathani arogocwo. Uguo ti kuongerera tuongereire kana tukarutaruta. Na icokia ihoreru ni kiugo kia Ngai. Ungithoma thiini wa Thimo 15 ni ndimuthomeire muno thimo iyo. Ni wega kugia na icokia ihoreru no gacokia na kiugo kia Ngai utekumaka. Bwana asifiwe sana. No kimenyaga mundu ria rakagwo muno ni uria wiyaga. Ndukanagerie kuiya muici tondu muici no akurage mbere ya matuku atanoragwo. Muici ndendete kuiyo. Mundu mwaganu ndendaga kwirwo waganu-ini na ndendaga kwirwo emehia-ini. Mundu muohe ndendaga kwirwo ni muohe, endaga kwirwo ni murathime na ni muohoku. No endaga kwirwo ni murathime tondu thiini wa itura kana thiini wa kanitha wa Perigamo, na niwe uguraga ite cia kanitha, niwe urihaga thitima, niwe uheanaga mbeca cia ngari ya muhunjia gwikirwo maguta. Alafu nionaga ni mundu wi maitho very sharp, nionaga maguru ma ngari ya muhunjia ni mathiru, akoiga riu reke igure meri na inyu mugure macio mangi meri. Uguo mundu ucio ndahutikaga no handu hega muno. No riri arona koguo maundu macio mothe aracoka koima agathie umaraya-ini, agathie tharia-ini, agathie uici-ini, agathie ugoi-ini, tondu kigongona kiria ri thiini wakio kana kanitha uria ri thiini waguo ni wa Perigamo kuria giti gia Saitani kiri. Wira wao ni kuguciriria ngoro cia andu a Ngai nigetha imeke maundu matari mega. Bwana asifiwe sana. Ningwendaga tuthie na mbere na kuguririo igire ni toroga hau turoire turehutagio hani kiuria ndorio ndicokaga hau. Kuguririo igire kwambiriria haria kamuraini ka 18 na ni turathomire uhoro wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Thuatira niguo kanitha wa kana na turathoma, na ni hari undu ngwenda tucire nawe na tuiguanire nawe. Twicirie uhoro wa mundu muka uyu wetagwo Jezebel, na ndamwirire ni ngumwira roho uria dominatete kanitha wa Perigamo. Thiini wa kanitha wa Perigamo, roho wa Jezebel wamuragwo mutungatiri akiamuru. Na ni ukoragwo gietha haria uguikiria guoko nigetha utigire na wa kwamura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Jezebel ni atigagirira, ni aingira na ni aingirira igongona ria munabii o wothe, ria mutungatiri o wothe,
ria muthĩnjĩri Ngai o wothe tondu wĩra wake nĩ ũcio. Na Jezebel wa mahinda maya ndokaga ehakĩte gĩthongo maitho toria Queen Sheba athire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Okaga akuĩtwo kana gatarũ gake karĩa kamũkuaga nĩ mũthuri ta niĩ, nĩ mũthuri tawe. Ũguo ndangĩtaũkĩka ihenya na ingĩraga thĩinĩ wa mũtungatĩri. Mũtungatĩri akaga gwĩtaũkwo na akaga kwĩmenya, agakorwo nĩwe wathiĩ igongona-inĩ rĩa mũtungatĩri mwenzake akuĩte roho wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjĩraga andũ kana na atungatĩri arĩa tũkĩrĩ nao, nĩ kũrĩ mokaga metereire metwo nigetha makũrigicĩrie hau ũgĩitĩrĩrio maguta. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ hĩndĩ ũkoraga askofu nĩoiga mwambararĩrie mũndũ ũcio wa Ngai wa mũrwo moko mũmũhoere. Ũgakoraga hau nĩho spirit ya Jezebel irarekererio. No othe megũkorwo marũgamĩte na metĩkĩtie nĩ Jesũ mũrĩithi. Nĩ ũhoro mũhithe na roho ũyũ rĩrĩa warekererio kũrĩ pastor wanyu, ona inyuĩ nĩ mũirigũragĩrwo. Ũgakoraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mwambĩrĩria kũirigũrĩrwo. Ũgakoraga okorwo pastor wanyu ahikirie cũcũ wao tondũ ena mbeca, ĩto nĩ tũkĩonete. Ũgakoraga ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega kũringana hihi na andũ. Ũgakoraga ndĩrarora mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩna mbia kũhota kũ-maintain ministry, tondũ bata wakwa nĩ mbeca ona ndĩ harĩa kĩgongona-inĩ. Ũgakoraga gapu ĩrĩa twĩnayo na mũtumia ũrĩa ndĩrahikirie nĩ ya mĩaka 35 kana 25. Kaũndũ kau nĩ kahithe mũno, na nĩko ũkoraga nĩko gatũmaga ũkore wone ahunjia aingĩ nĩ ma end up gũkorwo magĩthiĩ nja ya ihiko, tondũ ũrĩa ti mwĩrĩ wake, ũrĩa nĩ mwĩrĩ wa nyina ahikirie atwara mũciĩ, no nĩ ũndũ wa waleti. Bwana asifiwe sana. Rĩu roho ũcio naguo kahurunjwo kũrĩ acirika na makerwo na gĩthũngũ, age is just a number. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndirakiuga nĩ ũru arĩa mũgĩkĩte ũguo, nĩ hanyu, mũndũ nĩ igua menye. Roho wa Jezebel nĩ mũkũrũ na nĩ ũhotaga kuoha na kũhĩngĩca kĩgongona kĩa Ngai mũtungatĩri angĩkorwo ndeiguĩte. Na kĩrĩa kĩmenyekaga ũndũ ũcio naguo, kanitha ũcio nĩ ũingĩhagia mohiki mũno manake na airĩtu. Andũ arĩa me kũu thĩinĩ no ũgakoraga marigithathi ma anake nĩ makua mothe, atumia ao nĩ mahunĩra mathibitarĩ-inĩ, tondũ Jezebel okire na njĩra ya wara, tũkĩaga gũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkĩka. Ũgakoraga intercessors airĩtu arĩa matongoragia kwaya nĩ mahika ta airĩtu 5 kanitha-inĩ, no othe gũtirĩ wainukia mwana, mainukagia ngoi theri. Nĩ roho wa Jezebel.
Bwana asifiwe sana. Na igongona nyingĩ ona thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ihuno icio, no andũ matielewaga, meciragia no kawaida. Na science nĩndamwĩrire nĩ ngũmũhe science. Ũndũ wa mbere rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩka, ucio mwene kigongona kiu gĩa Perigamo niwe ũkoragwo wa mbere kũmenya, na niwe ũkoragwo wa mbere gũka gũkũhe pole na goka na shopping ya 5,000 kana 10. Na inyuĩ mũkoigaga pastor wanyu nĩ active, no tiwe nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ marucĩte tũcũcũ twao, na airĩtu arĩa mahikĩte kwanyu matiarĩ a kũhuna, no nĩ ũndũ maciarĩire na mahikĩire kĩgongona-inĩ kĩa Jezebel, kũhuna gũkonekana. Na mohiki maingĩ makoragwo marĩ cover up ya kanitha. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue, na ndiroiga andũ matigeke ũhiki mũtheru. Ũhiki mũtheru wĩkuo, no maingĩ mamo kĩndũ 85% ĩkoragwo arĩ cover up ya kanitha. Kanitha tũkĩgeria kũi justify te kanitha witũ nĩ mũtheru na nĩ ũrakũra nĩ wĩkagwo mohiki, nĩ ciana irethwo, ti mohiki marekwo, nĩ tũhuno tũtũ tũrethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tuohorwo. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tuohorwo, kĩrĩa gĩtuohete maitho, iringirĩ tũringithĩtio, twarahoke, tuone ũira na tuone ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Njika nĩ tũratwarana andũ a Ngai, kana nĩ mũkomire kamũndigire kĩwanja ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩmenyete. Na wĩtaũkĩtwo na ũikarĩte ũhĩgĩrĩire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora tacokia meciria na thutha. Ũrĩa na irĩtu igana mekĩte ũhiki mũtheru mainũkĩtie ciana kanitha-inĩ wa Perigamo. Roho ũrĩa ũhũthĩkaga kuo wĩhithĩte mũno nĩ roho wa Jezebel. Angĩ ona nĩ manyitagĩrwo indo ciao makanyitwo mĩgwate makomithio. Na makagithio hinya wa indo ciao ikomithio, ũguo nĩ indo cia thakame, ũgakoraga nĩ ciahukithio ciothe. Ũguo nĩ indo ici ikahukithio ciothe igatigĩrwo nĩ ciathira, tondũ Jezebel arũaga na ũthamaki wa Ngai. Na mahinda marĩa ndĩrageragia kana ndĩrekaga research, na ndiĩkaga research ya kũgũgũ niĩ, hau twambe tũnyitanĩre na ndakũrire ũguo rĩngĩ. Niĩ ndingĩraga Google-inĩ gwetha kiugo, na ndikaingĩra tondũ ndĩ mũũgĩ kwĩ Google. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndĩrakorire arũme nĩo matuĩkĩte transporter a Jezebel, tondũ atumia mangĩtwara nĩ mekũmenyeka raithi. Athuri Mwathani arogocwo. Mũngĩtwara nĩ mũkũmenyeka raithi, tondũ mũtumia nĩwe ũkoragwo arĩ mũtego wa mũndũrũme wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
ngakena nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake kũhe kanya na kamweke ga gwĩtĩkĩria njarie ũhoro ũyũ, tondũ na ingĩthiĩ kaburi-inĩ ndathiĩ naguo kanitha wa Ngai ndũnateithĩka. Mwathani arogocwo. No warĩtio nĩ ũkoiga nĩ ndaiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ mũkaruta ũira tondũ arĩa marutagĩra Paulo makoiga nĩ aheanire ũhoro wa Jesu Kristo awaririe atekũhĩtia, ona mariganagĩrwo nĩ kũhunjia arahunjia, makiuga nĩ aririe ũhoro wa Jesu Kristo na aririe ũhoro ũcio atekũhĩtia. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ akũiguĩra anake aitũ tha na airĩtu aitũ tha, na mathare amarute cioho-inĩ cia mũndũ mũka ũyũ gwĩtwo Jezebel. No nĩ kũrekererio arekereirio nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20 tondũ tũragĩthomete hau hangĩ. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, na atĩ akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ihakĩirwo mĩhianano, na wĩra wake nĩ gwĩtuaga mũrathi Jezebel. No ndakwĩra roho ũyũ kũ transport kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ, sana tondũ nĩ ũteng'eraga harĩa hunjia maramũrwo, ũkaga wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme roho ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Thuatira wĩ kanitha mũrathime, no nĩ wagire gwĩtaũkwo na ũkĩaga kwĩmenya, ũkĩrekereria mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebel. Na Jezebel ũrĩa akĩgarũra agĩikarĩra gĩtĩ agĩtua mũrathi na agĩtua mũnabii, na agĩtua atĩ nĩ ndungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel nĩ arĩ kĩyo mũno thĩinĩ wa kanitha, nĩ ũrutaga mbeca nyingĩ mũno, no ngĩthiĩ kũmũthitanga ndangĩingatwo kanitha, ndangĩrũgamio kanitha, nĩ heri wewe wende. Na Jezebel nĩwe ũkoragwo atongoretie gĩkundi kĩa arogi na agona hũri maraya othe thĩinĩ wa kanitha. Nĩwe wonagia andũ kũrĩ ũrogi ũgĩragwo wa gũkĩigia athuri. Athuri aingĩ ona makĩigio kanitha-inĩ nĩ roho ũyũ wa Jezebel, netuaga mũrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo na maandĩko maroiga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Rekei tũtige kũrekereria roho wa mũndũ mũka ũyũ nyama waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ roho mũũru. Yes, Thuatira nĩ tũramenya wĩ mũndũ mwega, no nĩ harĩ kamũrango mwahingũrire Thuatira. Nĩ tũramenya mũrĩ andũ ega na nĩ mũhoyaga Ngai wa igũrũ, no nĩ kũrĩ kamwanya mwahingũrire. Nĩ kũrĩ kamũrango mwahingũrire, na nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ ariũ na ithe witũ. Nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Roho ũyũ wa Jezebel ũrarutũrũra athuri mĩciĩ magathiĩ gwĩtũria nyũmba-inĩ cia mĩkomboro tene mahĩtania na atumia ao. Ũkarutũrũra atumia mĩciĩ magathiĩ makaigwo nĩ tũmĩana na kũu na me kanitha. Bwana asifiwe sana.
na roho wituaga ni uyu nabii wa mithemba yothe na ni wikinyagira uga guku kanitha uyu kiambiriria ni ithu twambiriirie guku kanitha ni ithu twambiriirie twina miaka nyukwa gukuonia ndora njera itanaganda ni roho koragwo wihandite na ni roho koragwo nginya na nderu cia hoiti na mbuĩ cia hoiti haha ni urona mundu ena mbuĩ cia hoiti makoo maria thaka muno kaito ni muyokeku ugo ndenda kuga ni kindu gikuru giku tibi tuaga murathi wa maundu. Bwana asifiwe sana. Wituaga murathi wa maundu nuni ahitithagia ndungata ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Agacihitithia ihurage maraya. Ngai ni aturute moko-ini ma Jezebel. Ngai ni arute ndungata ciake moko-ini ma Jezebel. Na nĩrĩo tumaga mwanake mũnyinyi wa miaka 23 akihunjia akaona cucu wa miaka 52 akonaga ni kairitu kanini no tondu ena kurado ri nena nyumba ya gukomborithia ri na horo ni ekuheo ri akona kaboyo akahitithia kiria Ngai witu ahandite. Mwathani arogoco noguo niguo igongona nyingi cia bururi witu wa Kenya itari no Ngai atuigwirire tha. Jezebel niyoete wira thiini wa makanitha mathuatira tondu kwina makanitha ma Ngai tamba weherie kanitha uyu wa Perigamo tondu direct urataririo no kerwo kou nikuo giti gia Saitani kiri gutiri kanitha wina Ngai wikuo no riri kwina karupuro kahingure Ngai witu ni atuigwirire tha. Saitani ikarire gite gia thiboji kanitha ona daranoga na ni nyumo mwakeire gite kiu no hari ndu mugwenda gukuririkania ni hetwo ihinda ria kwirira nie ndigithire wa Nding'uri na ni hetwo ihinda ria kwirira muru na mwari wa ithe witu weta ukona we menya na waigwa mugambo wa Ngai ndukae kumia ngoro tonyu hetwo ihinda ria kwirira ni hetwo ihinda ria gwitaukwo na Jezebel ni akuonagia ndubati guthikiriria muhunjia ungi ndika ni uyu uguo Jezebel ni ugwati ni tugukinya hau mwena-ini wa njira iyo ya kiroho nigetha tutaukwo na ni ahunithagia makanitha maingi ni aninithagia athinjiri Ngai aingi ahunjia aingi atungatiri aingi ona thuria kanitha na atumia kanitha ni amaninithagia. Bwana asifiwe sana. Jezebel niwe ukoragwo charity wa diviners na nikio tumaone diviners nyingi ni atumia. Amen. Bwana asifiwe sana wapendwa, tulio hamwe. Ngai tu ni mwihokeku niwe ukoragwo charity wa diviner ni Jezebel chairperson. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu riri ti hinda ria kurumanirira na ikundi riri ni ihinda ria kurumirira kiugo kia Ngai uria kihana na uria gitari
Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Wĩtaũkwo ũmenye wendaga atĩa we. Niĩ na niĩ ndĩmenye nyendaga atĩa ndĩ gĩthire. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhunjie kiugo gĩkĩ thĩ yothe. Na tũtigetikĩre kũhĩtithio nĩ roho ũyũ wa Jezebel. Nĩ ũhunithĩtie nginya ihiko nyingĩ. Nĩ ũhunithĩtie nginya ciana nyingĩ. Nĩ ũragithĩtie twana innocent. Tũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona waingĩra thĩinĩ wa makanitha maya mamwe nĩ ũkoraga kwĩ rumu itaingĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ kĩigagwo kĩu kĩhingagĩrwo. Gĩkĩ tũtarĩ tuona na gĩtama nĩ kĩatũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩ tũrumu tũtaingagĩrwo wĩragwo nĩ twakũiga irio cia Mwathani. Na no wega. No werĩ waigua rĩ ũkamenya na ũgataũkwo na ũgakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Rachel. Sawa sawa. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa roho ũyũ wa gwĩtua. Roho ũyũ wa Jezebel nĩ roho mũru. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ ũhenanagia nĩ ndĩrarotire tũgĩka ũhiki nawe. Nĩ ũhenanagia Ngai aranjarĩirie ngũhikie. Wĩ maheni maingĩ mũno mehithĩte na makoragwo mahana ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũkoragwo wĩhithĩte no ũkoragwo ũkĩnyarira kiugo kĩa Ngai. Ũyũ roho nĩ ũgũkũhĩngĩca wĩkore nĩ ũhikirio nĩ Jezebel. Na nĩ ũrĩ spirit ya kũdictate. Dictatorship. Ũkoragwo arĩ dictator. Roho ũyũ ũkoragwo na wĩ dictator. Uo mwenyewe ni dictator. Na wĩ maheni mehithĩte mũno. Na kĩrĩa wĩkaga nĩ wendaga kũmakia. Ũngĩtuĩka wa kũmakagio nĩ Jezebel ũrĩkoraga ũrabuata Jezebel. Bwana asifiwe. O ũrĩa kwĩra ũgakiuga ĩĩ. Kĩngĩtĩkĩra tondũ ndikwenda gũconora mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ aretua mũnabii. We amka. Nĩ ũgũkĩra. Ũrĩkora ũciarĩte twana na Jezebel. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wa raini ya 19 tũcoke na thutha rĩ. Ũrona kanitha ũyũ kĩandresswo atĩa. Reke tũcoke raini ya 18. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo, Thuatira, mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ta thikĩrĩria ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku. Ũguo ũtungata waku nĩ ũĩkaine. Ũtungatĩri waku, ona guo kirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie, ũguo nĩwe ũrekereirie
Nĩ ũtũire ũrekereirie mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet. Nevertheless, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nũrekereirie roho ũyũ. Nĩ niĩ ta mũrĩithi ndekereirie. Niwe ta mũrĩithi ũrekereirie. Ona ũngĩreherwo riboti ya ithe wa ng'ania, arakorirwo kwa nyina wa ng'ania, ũkuga niĩ ndũkandehere ndeto icio, andũ acio nĩ agima. Ingĩmorota atĩa na nĩo marutaga mũno, maruta kanitha-inĩ. Korenda kũgũithia kanitha wa Ngai mũirĩtu. Ũrohĩtia warĩrio nĩ Ngai kana orote. Atĩ ndĩronirio nĩ Ngai harĩa kĩgongona-inĩ kĩanyu hena irima rĩrameria andũ. Wekira ũgũkirio. Ndĩronirio nĩ Ngai nyina wa ng'ania rĩ na ithe wa ng'ania rĩ Melody kũrĩa Mombasa. Nĩ ũkwĩrwo nĩ ũgũkiria kanua kau we. Acio nĩ ũramenya nĩ ũraria ũhoro wao. Acio nĩo mahothaga mũno kanitha-inĩ. Ũguo kanitha nĩ waikirio mũhuko nĩ roho ũyũ wa Jezebel. Waganu ndũngĩtwo waganu, mehia matingĩhũtwo mehia, tondũ andũ aya nĩ mbigitaitha. Mũtungatĩri agĩtia milioni 1 niwe ũkoragwo wa mbere kũruta, na akĩkaga ũrĩa ekwenda. Nĩkĩ kĩratũma tũconorithie ũrĩa ũrĩ hinya? Nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Nĩ tũtigei gũconorithia Ngai witũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Na nĩ mokaga marĩa mĩthemba yothe. Nĩ mokaga marĩa atumia, nĩ mokaga marĩa athuri, nĩ mokaga marĩa anake, nĩ mokaga marĩa airĩtu. Na nĩ kwaga kwĩigua kwa mũrĩithi, tondũ maandĩko maroiga nĩwe ũrekereirie. Wĩyo wĩhokeirwo gĩkĩ kĩgongona gĩa Thuatira rĩ, nĩwe ũrekereirie roho ũyũ. Ũgatũma nginya andũ a Ngai, ndungata cia Ngai cinyaganio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ari na ithe witũ, waigua ũhoro ũyũ ũreka atĩa? Waũigua ũreka atĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroya? Kana no kuga nĩ ũndathimaga? We nĩ ndamenya ũmũthĩ ndĩ Perigamo. No gũteretha ũrateretha ta ngari kũrĩ mbura, tondũ nĩ wohirwo na mĩhĩndo ta ĩrĩa yohaga mũndũ gwĩtwo Samson. Nĩ wohetwo na nga cia kuoha moko na thutha ũguo na magũrũ. Ũgũcoka ũkũrwo maitho nĩ Perigamo, ũgũtuĩka gũtwarwo gĩthĩi-inĩ kĩao kĩa ngano, ũgeke maũndũ ma mathekania kuo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ ndaigua na ndũĩ nĩ ũndathimaga. Warathimwo nĩ atĩa wĩkaga? Tũtikũrathimaga tondũ ndũrĩ ũrohoka. Ohoka ume kĩoho-inĩ kĩu kĩninĩte atumia a atungatĩri, gĩkanina atungatĩri matakinyĩtie mĩaka, nĩ tondũ wa mũtungatĩri kũrekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na roho wa ũmaraya ũkĩingĩra kanitha, kĩrĩa kĩambaga kũrekererio thĩinĩ wa kanitha nĩ tamaa ya mbeca kuma kĩgongona-inĩ.
ugakora mutungatiri ni akorokire ai aramurita nginya nyama ikanwa. Roho okoroku ni step number 1 kumenyerera kigongona ndukaingirie roho okoroku we muriithi na we mutungatiri tondu waingirie roho okoroku likoragwo rithaga ria Jezebeli tondu okoroku ukiurekagiria hari mutumia uria muruti muno kana hari muthuri uria muruti muno no ni mwaganu agakuhumba kanua na ihaki uguo kanua gaku gakohwo gatingiaria waganu karieragia o wega wa ndando uyu wega wa ndugu uyu na ni murathime ona kure muhoi wa mihianano ndungiuga ni muhoi wa mihianano tondu ni akuhumbire kanua na ihaki. Ucio niguo wira munene wa Jezebel kuhumba andu kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai witu arotuteithia na roho mutheru wa Ngai arotwarana hamwe na ithui na wega wa Ngai witu urotuigana ariu na arithe witu. No ndugetikire kuhumbwo kanua na ihaki ni Jezebel. Mehia ni metwo mehia, wi muriithi mehia ni metwo mehia. Waganu ni witwo waganu. No ti tondu muthuri ucio ni atwarithagia plado nene no anage tuiritu twa kanitha kuu na age kurio ni erwo wi mwaganu muthuri na mbeca ciaku tutikwenda ni cia waganu. Ogo ni mutumia ni oka kuu na kuaga mbeca na nyamikwa ni erwo mutumia wi mwaganu ni nathukia na kia yuthi we wi Jezebel. No abetikira kuhumba kanua na ihaki mbeca icio ni igukira haha cikuma igukire haha iguthukie meciria werekerie kanitha wa Ngai rima. Mwathani witu amurathime na amwike wega ariu na arithe witu na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima. Ngai we mohini we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagũtua ndiũhihinyĩte ndiũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai ni arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa riumba niguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa riumba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selah malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.